Atumia a kũrĩa icagi-inĩ onao nĩ makoragwo na maũndũ. Nĩ ũrĩ wathiania na mũtumia magacemania na mũtumia mũrata wake makanjia kũrutanĩra ũira. Na ũira wao ndũcenjagia. Mũndũ no arute ũira ũmwe mweri mũgima. Wĩiguaga, Mwathani akumio nyina akoimbe. Mbere ya maũndũ mothe nĩ honokete. Ndirĩ ndĩraigua gũcoka na thutha. Ona magerio maingĩha. Ndĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ matu-inĩ, nĩgũkorwo kũu nĩkuo Ngai witũ akoragwo. Ta rĩu ũtukũ nĩndĩrarotire ndĩ thabarĩ-inĩ, ndĩraigua mũgambo wa njĩta. Wa John, wa John, wa John. Kwĩhũgũra ndĩrona nĩ Waing'a ũraheneria akanjĩra ndĩmweterere. Na niĩ ndĩramwĩra nĩ honokete, na kĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ gũthiĩ matu-inĩ. Na ndĩrona guoko kwa Ngai na njĩra nene nĩgũkorwo o rĩrĩa ndĩramwĩrire ũguo, no kũhũndũka arahũndũkire. Koguo no njuge itarĩ na thoni kũna, atĩ Jesũ nĩ mũira wa ngoro yakwa, kuma rĩrĩa ndahonokire. No ngũthiĩ na mbere na kũmũgoca, na kũmũinĩra, ngĩmenyaga wega atĩ hau hega agakorwo na niĩ nĩngakorwo ho. Alafu nake nyina akoimbia akanjĩrĩria. Ona niĩ njuge kuma rĩrĩa ndahonokire ndirĩ nderira, ona kana ngerirĩria gũcoka na thutha. Ona mĩtego yaingĩha no ndĩyũmĩrĩirie, ona niĩ ndĩna ũira mũnene mũno thĩiniĩ wakwa. Nĩgũkorwo na thũ ciakwa ciabangĩra maũru, awa nĩ andũagĩrĩra. Ta rĩu thũ yakwa ĩmwe ĩrahingũrĩire mbũri ciayo iroka kũrĩa thara wakwa. Ciathiĩ cirakua ciothe. Rĩu marandwarire gwa cibũ marerwo mandĩhe thara wakwa. Ndecũrania ngona Ngai ũrĩa hoyaga nĩ wa kĩama na magegania. Arabu marĩkia kũruta wĩira, ũkaigua manjia mũcene. Na ũiguaga ndeto iria mararia ũkarigwo kana nĩ ahonoki.